Texas City Nanyuki. Twambĩte gũthiĩ break kidogo nĩ ũndũ wa holidays na program ĩrĩa ndĩrarĩ nayo ya kũheana irio na ona tũkĩmĩthiĩ ona tũgĩthiaga program-inĩ icio na ma holidays, tũtigĩtie broti nini kũrĩa Nanyuki. Actually, baruthi rĩ, atĩ Texas City Nanyuki rĩ nĩ thiru, no ona yathira rĩ, rĩu haha tũramba gũcoka na thutha rĩngĩ rĩu. Mũndũ wothe wĩigithĩtie na ndarĩhĩte rĩ, nĩ buroti 32. No tũngĩrora iria ciothe booked kana arĩa othe maugithĩtie rĩ, Texas City nĩ thiru, no buroti 32 rĩ ti ndĩhĩre. Koguo we ũtarĩhĩire buroti yaku rĩ, ta mĩrĩhĩre, tondũ kumania na ũmũthĩ rĩ, buroti ĩtarĩ ndĩhĩre rĩ, nĩ tũkwambia gũciendia. Koguo menye kumania na haha kĩrĩa tũrendia nĩ buroti iria itarĩ ndĩhĩre ona ciringi ona ĩmwe, na twaugire deposit nĩ 70,000, na nĩ buroti 32. Icio cio buroti iria itigarĩte. Thogora nĩ 395,000, deposit kana kĩrĩa ũramba kũhold nakĩo nĩ 70,000. Within 3 months ũgakorwo ũrĩkĩtie 395,000. Na ndũkariganĩrwo na kũrĩ andũ maingĩrĩte VIP. VIP ona tũrĩ ona thigũkũ. Ĩĩ, ta rĩu he my friend wĩrĩga kũingĩra VIP just the other day. Ah, ndigwĩtira ngĩmũgweta mũno tiga tũkĩmanĩka na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩingĩrĩte VIP. VIP mũndũ aingagĩra atĩa? Ũgũraga buroti inya ũkongererwo kĩngĩ kĩmwe free of charge. Good. Rĩu rĩ, tũkĩneana taito cia Konza 2 and Konza 3, na no igua Beura nayo nĩ yaingĩra riko, onawe ndũkĩigue wĩna mweke ũcio wa kũingĩra Texas, nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa andũ a Texas na ũmenye kũrĩa nĩ diaspora theri. Texas is purely diaspora. Ĩĩ, andũ arĩa me nja wa bũrũri. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ mũ Texas rĩ, kũrĩa Nanyuki rĩ, ngwĩciria no igua andũ arĩa mabukĩte na matirĩhĩte nĩ mburoti 32. Koguo we mbukĩte rĩha, no tũtingĩaga gũkĩneana waga kũrĩha. Koguo rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tũkwambĩrĩria gũcineana icio itigarĩte as soon as possible, na nĩguo deposit nĩ 70,000. Koguo nĩ koguo we ũronaga ta ũngĩhetũkwo nĩ Texas, ndũrĩ mũhetũke, tondũ aya 32 maigithĩtie na matiarĩtie, kaba wambĩrĩrie. Ndũĩ twamakirĩire nĩ ũndũ wa holiday, nao magĩciria makire. Rĩu nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩkira makĩria, tondũ rĩu nĩ kuga nĩ cikwambĩrĩria kumagara as soon as possible. Ngwenda gũka inbox ya namba citũ cia thimũ oro rĩu, wĩtie mabu ũgĩe na mweke onawe wa kwĩyonera kanyamũ kũrĩa Texas. Namba yakwa nĩ 0798008008, 0798008008, kana ya Mr Maina 0720203721. Inbox thaa ici wĩgĩre mabu, tokorwo ũreciragia ndũkagũra mburoti ũtakĩũĩ maũndũ marĩa megũka na mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ tũraria ũhoro wa Sunday gwakwa kwĩ New Year, nĩ ũĩ nĩ mwaka wa kĩ? Ĩĩ, nĩũĩ ũrathiĩ ũgũka wĩ mwaka wa kĩ? Tokorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũingĩra Texas na ndũrerĩgagĩrĩra na ndũreciragia nĩ ũkaingĩra Texas kana nĩ ũkegũrĩra mburoti. Koguo ũka inbox, ĩtia mabu, igĩrĩra deposit, you never know. Good, ũguo nĩguo kũrĩ. Wow. Namba yakwa ũkĩenda gwĩtia mapu nĩ 0720 203 721, ya baruthi nĩ 0798 008 008.